Hera maundu merega kwario haha gwatuika ati Mbote igire ati wi wa thikũ igĩrĩ cio niguo na tiga ũguo na andũ ariganĩirwo thikũ icio igĩrĩ citie cia ngorera weekend nĩ cio ndikora Amande na Kerĩ yurũkĩte itarĩ na stress Ngai nĩ anyendete tondũ na weekend igonge aigire atiriri undu ungi wa Kerĩ akaiga ati angiona mundu nja ya bũrũri no ahikenie ona ni ngiona mundu no hike thiete ati no rakiuga ariko hũrĩrĩirwo hau ndingiuma ona ni mwĩroreri ngiona mundu wana kũu nja angire angĩhike ona we ũrathiĩ kũhika kĩrĩa twĩkĩte rĩ nĩ tũiganĩte free mũno tondũ tũikarĩte nake thĩ tarĩu tũikarĩte mũndũ ahĩtũke harĩa no amuone no ekũnjĩra onjirwo mũndũ ũcio nĩ agĩra mũno yanjĩraga na ndigĩrĩrio ũguo nyene niĩ mũndũ wĩna nderu tondũ niĩ ona ngĩkũra nĩ nderaga mwathani mũndũ agakorwo na nderu gakwa na ndanengerirwo iembe yani kĩrĩa wenda Ningĩkĩona mũndũ wĩna nderu niĩ nĩ yonaga mũndũ ũcio nĩ mwega mũno ara iembe kana rĩa mwana ka rĩa mwana atũ tũgũgĩkiranĩra ũguo rĩu nĩ mwĩtanagia wĩ wega Ngai kwĩ mũciĩ ũtahĩtanagia bethe andũ monaga andũ online mageciria matihĩtanagia ni nĩ twĩtanagia piũ nginya tũgaikara mĩeri 2 itarĩ ndaria nake atarĩ aria nani mĩeri 2 tondũ already mũndũ agikaraga kwao mũndũ ikaraga gwake rĩu itakĩwe kana nĩ athiaga akĩnicithi na kũu hĩndĩ tumenanĩte no ni no ndĩkĩyũmĩte we nĩ mũcitaga ani ni ndamũcitĩte Nĩara suspect akaiga ati niĩ nawe we have something aguo nĩ rĩngĩ kũgwetaga mũno ngũgĩta agwetaga mũno andĩ ngũgwetaga mũno rĩu nginya ũkonania imbire ndĩ atarakwendete by the way nĩ mama anaku atigaga atĩa nĩ mama anaku ũcio ngĩgweta gũkũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkwenda ũrĩgĩthiĩ interview wone ngũgĩa gĩtheka athekaga akauga nĩ ngwendete no nawe ta nĩnyona noguo akaiga atĩrĩrĩ akaiga nĩ gũtheka kwa ndakũ augaga ingĩenda mũndũ ndirigaga tondũ we nĩ ũnyendete uca ndikwendete wendo ũcio ndikwendete ta mũrata wendo ũcio ũngĩ ndikwendete no nĩ njũĩ we nĩguo ũnyendete naguo tokorwo rĩu we nĩ wekirwo waxing nĩ ndekirwo takina mũthuri wakwa no wagwĩka waxing ĩyo airĩtu acio Ngai maũndũ kaĩ matakire atĩ tekinoronjĩ ĩgĩka atĩ ona gũtakĩrĩ mũirĩtu ũcio ũrecirionete tũigana twa mbũi rĩu athuri mekagwo waxing athuri mekagwo no mekagwo gũkũ ĩna gũkũ kĩanda ũguo ndirĩ mebangagĩra gũkũ ithuĩ twerirwo athuri matirekwo uranga maĩragwo bikirĩ rĩu ũrekwe hau ĩni cia njũĩ thĩ doubt ona ndingĩkĩmaka ngũgĩ nĩ gwĩtengemania ngenete nĩ wanagucia kĩndukuru wanaigua atĩ kenda gũtwarithia andũ njigua ndĩ wega niĩ abu na andũ nginya marĩ athaka rĩu othe Mbote wakwa rĩu ndĩmuonage brown skin niĩ naga rĩu mũndũ ũrĩa nderĩte Ngai mĩaka 12 mĩthiru ũrĩa ndamwĩrĩte Mbote wakwa ti atĩ ũmwĩte atĩ mũikarie hau ecũmba atĩ aumie arute idea anogaga mũno ta rĩu angĩũka haha ecũmba angĩtũnogia ta rĩu nĩ twekaga interview nake kũrĩa mũciĩ hena kanyamũ ndona gaigĩte hau gakombe nĩ maĩ anyuaga ĩtagwo maguta mau ngaruya no akwonithia rĩu akamba gũkuonia ambe akinye mũcerere gũkũ akinye mũcerere ambĩte kũguthũra Moses Kuria handũ nĩ njugaga nĩ wega tondũ ĩtithanagia na andũ aya me mayũ rĩu nĩkĩona nĩ mũndũ wĩthia nene rĩu acoke anjĩre maũndũ mangĩ atĩ akanjĩra ũhoro wa Rigathĩ agakwĩra nginya Rigathĩ nĩonaga show akwĩra atĩa mũndũ wendete kũrĩa kwa kĩrĩa gwĩbanga nĩ Rigathĩ akorirwo njĩra hwaĩ ndamwĩra ndĩroka gũkũ ũgatigĩrĩra nĩ gũkuonia message akanjĩria igano rũngĩ ũkariganĩra mũrata witũ na
Andũ atĩtĩte twĩna mbũtũ wakwa he mũnene burandi. Ngai. Twĩranire rĩu ithuĩ ndio tũgũtinda. Nĩ akũmwĩta? Nĩni. Agatwĩra itĩo mũno cikoci cia mbere handũ hau ndingĩenda gũcamba. Ngĩmwĩra ona ndigĩtaragwo niĩ mũthĩ nĩ ũgũtarwo. Ndangĩgĩtheka ndathekaga rĩake. Ndathekaga? Ndangĩkuonia rĩake. Mũtumia ũyũ ugaga nĩ waku kĩama? Enda kwĩra mũhecimiwa harĩa nĩguo aroria. Ngora. Ta imagine akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũikarĩte gĩcagi ũguo nĩ irio mũkawa akanjĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo arutire thimũ ĩyo ngĩona biũ mangaria ndĩekũnjabithia na ndĩekũnjũraga. Nĩ imagine akĩnjĩra tũikarĩte ũguo hĩndĩ ĩyo na ciĩ harĩa akanjĩra thiĩ mũthambie moko harĩa nguoya. Harĩa